Ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 18, M-Pesa Sokoni Caravan nĩ ĩracera matũũra-inĩ ma Mount Kenya magĩkũrehera ũhoro mwega wĩgiĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia biacara yaku hamwe na ũtũũro waku kũgerera M-Pesa. Wĩyumĩrie rĩrĩa me itũũra-inĩ rĩaku. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College, tũkera arutwo arĩa matarĩ maraingĩra college, karibuni nyote Petans, ũthomere kothi cia moko ta hotel and catering, hair and beauty, plumbing, journalism, cabin crew na certified nursing assistant kana caregiver. Training nĩ quality na tũgethera arutwo aitũ attachment. Twĩna hostel nĩ ũndũ wa mũrutwo wa kuma kũraihu na ciĩna ũgitĩri mũiganu. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Limuru, Thika Town, Nakuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole. Hũra thimũ 0707 490 390. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Ladies and gentlemen, do you have the charm, the confidence, and the charisma to steal hearts? The Hello Mr. Right auditions are here. Join us live at the Kenya National Theatre, Saturday 9th and Sunday 10th August from 8 a.m. We're looking for bold, authentic male and female personalities ready to shine on Kenya's biggest matchmaking show. If you're 18 and above, bring your A game, your smile, and your confidence. It could be your time to find love. And while you're at it, renew your StarTime subscription today and stand a chance to get upgraded to the next bouquet absolutely free. The all-new season of Hello Mr. Right is coming soon. StarTimes. Enjoy digital life. Kameme Weekender. Bishop Michael Waderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town manyitanĩire na Kiambu Pastors Fellowship nĩ maragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo Thika Technical Institute Grounds Friday mweri 8 nginyagia Sunday mweri 10 mweri ũyũ wa kanana. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa kũhoera famĩlĩ citũ o hamwe na bũrũri witũ nĩgoka tunange na tũmomore kĩgongona kĩa ikuũ cia naihenya, kwaga mawĩra na mũtũrĩre wa ruo na gũcakaya gũtarĩ mũthia. Ũka we mũrwaru na we wĩna mũndũ mũrwaru na nĩ makahakwo maguta ma ũhonio. Friday mweri 8 na Saturday mweri 9 kĩũngano gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, naguo Sunday tarĩki 10 service ĩkanjĩrĩria thaa 6 twaima makanitha-inĩ maitũ. Nĩ thĩinĩ wa hema nene gũkũ Thika Technical Institute Grounds. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Kidevu wewe, hey! Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League, PFL, sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to rumble! Iron Man! Hapa ni videvu kuruka. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Jumamothi mweri 9 August, Kameme, Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariuki wa Kiarutara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672 2 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Kameme kayo kamwe Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamoinge. Simply the best. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Ah, karibuni sana. Asanti sana. Kaĩ nginya nkwa gũkũ? Ĩyo na nĩ ndaiga ndigũtigwo na thutha. Ingĩra yona nĩ ndugĩte. Ah, thengio thengio. Ha hena tũcabaci, ha hena tũnyama, hena tũ cabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Mũno. Nini ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ ciathakara mũno we. Atĩ mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega no njĩra ya gũthiĩ kwa anti ũyũ akĩndugĩra cabaci ihana ngũ. Hĩ anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ wa Ngarĩ. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Atĩ Lea? Eni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. O muthenya wa Sunday nĩ tũthiaga gũcera kwa guka, agatũganĩra tũrũgano, metha ihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itarĩ hĩu. Icio to irio nĩ njĩra ya mwanya ya kuonania wendo. Nĩ mũciĩ ũrĩ ũrugarĩ na ũtangĩriganĩra. Mahinda mothe mega, Farmers Choice nĩ ĩkoretwo ho njiarwa na njiarwa, magĩkũihũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. Gĩthomo Petans Technical College, mũikari wa Kiambu, Rwaka, Thindigwa, Gĩthũngũri, Rĩabai na matũra marĩa marigicĩirie. Karibuni nyote Petans College ya kothi cia moko, wĩgwatĩre skills njerũ harĩ kothi ya hospitality, cosmetology, automotive engineering, fashion design, plumbing, electrical installation, journalism, certified nursing assistant kana caregiver. Petans twĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ twakinyanĩria dream yaku na twĩna hostels theru. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika Town, Naikuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka, ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Rĩu wona watũmĩra maguta ma Shell Fuel Save, ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria, ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save, ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Nyuma ya ikea mũno na riũa rĩakane na mbura yure o nginya enje mĩtaro, ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka, ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ekũhota. Nĩ wega tonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke, gũtirĩ rĩo na rĩmwe rĩgatonya kuo. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Maruo ndanona mothe ndikaririkana, ndakinya igũrũ kwa baba nĩngahurũka, nĩngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki. Ndahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna, na niĩ nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ũhonokio ũyũ wa Jesũ ndũngĩgũrĩka, Na ndũgũragwo na mbeca kana thahabu, no kũwĩtĩkia na kumbũra mehia maku, ũgakĩaũrwo mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake, akiura maĩ mbaru-inĩ ona thakame, thakame yothe yoirire mwĩrĩ-inĩ wake, yagũtheragia mehia mothe magathira. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane, na mbura yure o nginya enje mĩtaro, ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka, ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua acio Kangema, Gĩtũgũ, Kanyenyainĩ, Kĩbutha, Gĩthĩga, Kahingaĩ, Tuthũ, Kĩrurĩ, Karurumo, Wanjerere, Kĩhoya, kũrĩ bonathi kana gũtarĩ, maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. Ombire thĩ na indo ciothe irĩ kuo, no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ, na ndũigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na betha iria wombire. Kũrĩa igũrũ gĩkia maitho thutha, gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro. Ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa, nĩguo harĩa ũrĩ ona niĩ ngorwo ho. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Nĩnjũĩ atĩ nĩũregete njiganagĩre nĩ indo cia gũthira, agĩtuĩka ngai rĩakwa inene. Rĩngĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Nĩhoyaga korwo nĩũngĩtuĩka mũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tonga wakwa wa thahabu njega ona wa fedha oyo thuranĩre. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Tunyanaga hĩtahĩtano-inĩ mĩhatĩkano ĩtangĩkũgocithia. Hekarũ ĩno ĩikare ĩtheru tuĩke gĩikaro gĩa gũkwagĩrĩra. Tunyanaga hĩtahĩtano-inĩ mĩhatĩkano ya gũgũcambithia. Rwĩga rwakwa rĩrĩnyitagĩre rĩrĩa guoko gwaku gwatambũrũka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Menyete atĩ barĩ wa mĩgũnda ona mĩhang'o itiyũrio makũmbĩ. Nowe woiria mbura ya irathimo gĩkombe gĩakwa no gĩakĩmbebana. Narĩ korwo andũ no mamenye atĩ ndũrĩ Ngai wa kĩherithanio. Na metĩkie nĩũrathimanaga. Ũkarathima arĩa makwĩhokaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende endeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Good morning, good morning. Ona tũtinathiĩ mũno rĩu twambe tũinĩrwo nĩ Stacy very fast. Wanjĩrĩrie nĩ mũhahe rĩu. From the top, TBT Philip Kimani, a very good morning. A very good morning. Go Stacy very fast. Hiyo guo ya stretch haiwezi potelelelea. Ombire thĩ na indo ciothe irĩ kuo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ. Na ndũigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na betha iria wombire. Kũrĩ igũrũ ĩkia maitho thutha. Ĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro. Ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa, nĩguo harĩa ũrĩ ona niĩ ngorwo ho. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩũregete njiganagĩre nĩ indo cia gũthira. Agĩtuĩka ngai rĩakwa inene, ningĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Nĩhoyaga korwo nĩũngĩtuĩka mũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tonga wakwa wa thahabu njega ona wa fedha o ĩyo thuranĩre. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. 1 2 3 kamara. Hiyo dress nitaka Hiyo nivae. dress inadresika. Hips ati ulibeba mpaka za ukoo wenyu. Lakini kuna msapera anasema ati the finger is fingering. Hey, ni finger. Oh, nĩ ndona. finger. Ndanyita nĩkĩ aroiga. Atoen. Ati the finger. Ndarora nginya ndwara cia Stacy. Nĩ finger. Ndeciria nĩ kĩara gĩakwa gĩũkire mbere ya kamera. Atumia ũmũthĩ mareyugithia piga 360 macoke maige "Ah, is too much." Good morning, good morning everybody. It's a feel good TBT. Ũmũthĩ maraiga atĩ I'm dressed by Stacy. Luku imeweza. Luku imeweza. Maraiga atĩ mamĩgutho maya matirenda. Maugire ti mo mami jeans. Hajui fashion. Luku inaweza. Half coat. You know. Yeah, mami jeans. The braces. Si Braces ni gani? Braces ni za Adrian za meno. Ici cia moko ciĩtagwo. Good morning. Good morning. It's a feel good TBT. It's a feel good TBT. It's a feel good motion morning. It's a feel good motion morning too. No nä tå racokeria Ngai ngatho na tå gakenyiha nä tondå ithuä nä twendeirwo nä Ngai mũnene nä kä o twä muoyo Amen. mũthenya wa ũmũthĩ tondå tiga nä Ngai tũtingĩrebĩra ũguo tũrebĩra gũkũ na tũgakorwo twĩna hinya, tũgakorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũgakorwo twĩna arata matwendete, tũgakwĩra na arata mendete tabarĩra ya gũcanjamũka. Ngai agatũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka tũgakorwo twĩ haha na ti kwagĩrĩra ĩndĩ nĩ ũndũ wa tha ciake. Ningĩ o Ngai ũyũ witũ tondũ nĩ atwendete mũno agatuohera mehia maitũ tondũ twĩ namo matune ta gakarakũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku Ngai, ũtwarane na ithuĩ tũgĩcanjamũka, tũkiumagara na tũgĩcoka. Twarana na ithuĩ. It's a feel good TBT, the 7th of August 2025, 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, ahasaseni arĩa metagwo diaspora ũhoro wanyu mathaa mana ma kũigua nesa. Na niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. A very good morning. Good morning. Ah, ũcio ithe wa Gĩthaiga. Ithe wa Gĩthaiga, a very good morning. Good morning. Nyina wa Njoroge, niĩ ndokire tene. Very good. Nĩndakena nĩ gũkuona nĩ ũrarũria. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai mwega. Nĩ Ngai. Nĩndakena nĩ gũkuona nĩ akũmenyereire. Nĩ Ngai. Gũkũmica nakuo. Ai. Ĩĩ. Tũrarĩ nawe ira. Oh. Ĩ. Ira twatigana thaa inyanya. Ĩ. Thaa inyanya nginya thaa ici akĩra kwĩ mathaa 14. Ũrĩa ngũmicaga we. Ĩ. Onawe nĩ wathera. Ĩ, thank you. Na mũgathĩ. Ĩ. Na ndatũmanĩrwo thaa. Na thaa ona ndũnũrĩte kanyore. Ĩ, ndiumĩte biũ na ndiũĩ yauma kũrĩ ũ. We ũratũmanire Ngai akũrathime. Karibu sana. Thank you very much. Wanjikũ ũmũthĩ nĩ wathera. Good morning. No mũtumia ũrĩa ũroigaga. Yes, no bado no blitz fashion. Blitz fashion. Yes. Good morning. Good good morning. Eh, ũmũthĩ nĩ wathera. Thank you. Ũmũthĩ nĩ wekonyora. Biũ. Ũkũgeria mani. Ũmũthĩ na rĩrĩa wĩrĩga rĩ. Atumia arĩa marakwĩroragĩra haha anarogo na rika rĩa merenio matiũĩ parazo. Maticikaga biũ wega. You're looking very good. Thank you so much and you too. Karibuni sana. Asanti sana. Na niĩ nĩ ndaire wega, ndaire ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Amen. Na nĩ ngũthiaga ũguo ngorwo nĩ toro kidogo. Nĩkĩ? O gwĩciria ũhoro wa wĩra. Ĩĩ, o gĩciria ũhoro witũ rĩu. Ngorwo nĩ toro, ngeciria ngakinya gũkũ rĩ njuge nĩ ndĩratũmanĩirwo thimũ nĩ phone press. Haiya, John wa wow. phone press nĩ araheanĩire thimũ. Ehe, ĩrĩkũ? Tiga gũikia kĩritho ndĩrĩ Nĩguo haha. ndĩrenda kũrora nĩ ĩrĩkũ. John wa Phone Press gaithĩka ĩrĩkũ? Nĩ 25 Atra. Ĩĩ, S25. S25. Ĩĩ, Ĩĩ, Atra. Ultra, ĩĩ. Ĩĩ. Wow, congratulations. Ĩĩ, ya nyina wa ya nyina wa muthoni. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ngũigua nĩ nĩ ngũigua nĩ very important mũkome naguo. Ĩĩ, tũkorwo tũĩ. Ĩĩ. Otherwise gũtikĩrĩ na ũru. Ĩĩ, twakena nĩ Nĩ gũkuona. ndakena nĩ kũmuona. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ. Njorua ya kothi nĩ ĩgũkorwo ĩ gũkũ nayo nĩ ya kũiga mathaa. Ĩĩ. Thutha ũyũ andũ nĩ mahonokete mũno na magetigĩra Ngai. Nĩ nĩ njorua gũtuĩka nayo nĩ ya bata mũno. Nĩ ya bata nĩ kũiga Biũ. mathaa. Ĩĩ. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka. Ithaa rĩa mbere tũigue mũhahĩ gũkũ naguo gũtũkinyia kũ. Yes. Gũkũ tũrehagwo nĩ mũhahĩ. Ĩĩ. Na iria ciakunũka. Ithaa rĩa kerĩ njorua ya kothi nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8. Nyambe nyingĩre nduka-inĩ kana twambe tũrĩe ngima ya Spencer. Reke tũrĩe ngima ya Spencer. Mũtu nĩ wa Spencer. Mũtu mwega. Mũtu ũyũ nĩ premium ta niĩ Ũyũ- nawe Yes. na mũthikĩrĩria witũ ũkaingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe wona waingĩra supermarket ũkauga ũrenda mũtu wa ngima ũkamera niĩ ndĩrenda mũtu wa kĩrũmba magakũria nĩ ũrĩkũ ũkamera ũrĩa aragathĩgĩrĩria kũrĩa gwa kameme wĩtagwo Spencer magakũria wa kiro 1 kiro 2 kana kũringana na bei ya mũhuko waku ũgakorwo wĩna mũtu ũcio na maũndũ magagĩkorwo me very good and very nice. Na no wega gũkwĩra Skymart Supermarket nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya gũkorwo magĩkũhe ũtungata mwega. Mena branches 10 na ichorora njara itanaganda. 14 branches. Mena Kayole, Umoja, Tena, Market Branch, Moi Drive, Molem, mena Ruai, mena Kebo, mena Kawangware, Matasia, Mlolongo, Emali, Tala na kũrĩa gwĩtagwo Kutus. Magacoka magakwĩra atĩ offers nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩa kwa fresh groceries, household items, electronics, name it, kĩrĩa gĩothe ũngĩenda thĩinĩ wa supermarket ũgakorwo ũkĩgũra. Magacoka magakwĩra mathaa mao ma kũhingũra nduka nĩ thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Skymart, ĩtĩkĩra gũcera kũu nĩgetha ũkorwo ũgĩtũngana na offers mwaki mwaki. Nao ABZ Edu e-learning maratwĩra atĩa? ABC Edu e-learning maratwĩra ndũkareke mwana waku wa secondary aikare ũguo ategwĩka ma homework atekuongerera gĩthomo gĩake. Nĩkĩo mokĩte na ABZ Edu e-learning kuma Rodakem Education Limited. Marakwĩra atĩrĩrĩ, aya mena marĩhi mabacĩrĩre mũno atĩ o kiumia nĩ ũrĩrĩhagia ciringi 400 tu na no ũthome nginya mwĩ ngurubu. Ũguo ciana cianyu na cia neighbor no inyitane cioka ciothe cigathoma ciĩ ngurubu. Kwamũkĩra nyamũ ĩno ĩretwo ABZ Edu e-learning ũraingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.abzedu.com nĩguo wĩyandĩkithie. Wacoka wekĩra details ciaku, marĩtwa maku na password ũkeyandĩkithia. Ũhoro makĩria hũra 0711 762 521. Very good. Shell rĩu nĩ marakũrehera maguta ma Shell Fuel Save marĩa mathondeketwo na mũbango mwerũ wa kĩrĩu na magatheremio na njĩra njega. Mathondeketwo na mũbango mwerũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrathiĩ kilomita 15 makĩria harĩa harĩ o itangi. Mathondeketwo nĩguo magateithia gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa we wendete, gũthiĩ thabarĩ, gũthiĩ wĩra, gũtwara ciana cukuru ta rĩu ihingĩte, you know, na kũhũra nginya squad gũcera. Maguta maya ma Shell maheaga injini yaku ũgitĩri mũnene kumana na gĩko, friction, na magatũria injini yaku ĩta njerũ. Nĩ wega gũkorwo ũkĩihũria itangi rĩu rĩaku nĩgetha rĩgagũtwara 15 kilometers ingĩ. Igũrũ rĩa 15 itangi rĩu kilometers, rĩaku. yes. Ũracera betũrũ-inĩ o yothe ya Shell na ũkagũra kana ũkanyua maguta ma diesel kana betũrũ. No ũcere rũrenda-inĩ rwa www.shell.co.ke. Top Care matũkinyĩtie kũ? Yes, Top Care Lands Kenya maratura wena wenda broti njega, broti prime nĩo menacio. Na gũkũ gwa Top Care Lands Kenya ĩno nĩ kambuni hĩtũkie nginya nĩ mabengi atĩ wona wagũra nao we no ũthiĩ na mbere na kũrĩha. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria oya namba ĩno 0708 000 999. 0708 000 999. Mũbango ũyũ wa ABZ Edu e-learning nĩ marenda gũkorwo magĩkũgaidi mũno makĩria na ũkahũra namba ĩno ya thimũ 0727 080 638 0727 080 638. Nengera namba ĩyo ya Top Care. Yes, namba ya Top Care Lands Kenya nĩ 0708 000 999. 0708 000 999. Thank you. Ithaa rĩa cai. Haya. Aya. Ndakwĩra mũtũrĩre nĩ mwega. Mũtũrĩre wĩna cama. Ĩ. Haya. Mũtũrĩre wagĩrĩte biũ. Ĩ. Haya. Rĩu reke ngwĩre, niĩ ndio haha maũndũ marĩa ndĩyoneire na ngaigua. Na matũ macio maku. Ĩ, na nĩkĩo nĩnyendete nginya gatonye. Ĩ, nĩoĩ gũthathaũra ngathĩti. Haya. Tau nĩanjĩta kando. Ĩ, he maũndũ atahotaga kũheana mothe kĩrĩa ngathĩti-inĩ. Ngai. Ĩ. Ikwandĩkĩte. Ĩ. Ũmũthĩ nĩ njũngire. Ũndũ ũraigua? Rĩu nani anjĩta kando. He maũndũ rĩu rĩu nĩacokete kuona ndĩ mũndũ wa bata. Ĩ. Ĩ. Anjĩra ndeto ici ndona ona ndingĩreka ithiĩ mũno. Ndeto cia blue eye. Yes. Do you know what is a blue eye? No. Blue eye kũringana na watho wa America is somebody who is favored. Ĩ, mũndũ ũtũgĩrĩtio. Mũndũ mũtambũre. Ta rĩu we Gĩkũyũ-inĩ, we wĩ blue eye. Na harĩ mabũrũri mothe ma Africa gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheo blue eye. Yes. Yes. Tiga mũnene witũ wa bũrũri. Haya. Ahetwo blue eye nĩ Biden. President Biden. Former. Ũrĩa warĩ kuo. Haya. Nginya akĩheo kĩndũ gĩtagwo state visit. Nĩ aheirwo. Agĩtwo na agĩikarĩrio gĩtĩ. Gĩa ũthamaki. Gĩa ũthamaki. Tũkĩmuona. Na akĩrwo athungũke. Na akĩtĩrwo aini aya a nyĩmbo cia country. Mamũinĩre. Na Obama. Obama. Marĩanĩre. A Jimmy Carter. Na akĩrwarikana akuĩte comedians a gũkũ. Nĩ akuĩte chipukizi. Akuĩte chipukizi na angĩ maigana ũna. Marĩ hakuhĩ gũtharia nyamũ ciao nĩ gũkuo. Na hĩndĩ ĩyo no ũririkana anyĩte na ndege ya milioni 200. TBT. Ĩrĩa ĩrĩhĩirwo nĩ arata. Ithuĩ twathiĩ na wa Mũnyoro thĩna wĩha tondũ ona no mathiaga na arĩa marenda gũkuo. Thĩna rĩ, thaa ici matingĩona bata witũ. Ndege ĩno ya milioni 200 rĩ, twanegena rĩ, augire ararĩhirwo nĩ arata. Which is okay. Na agĩkĩonio nginya akĩũrũrio kambuni cia kũu, kambuni cia thonda, cia akĩũrũrio wega biũ na makĩmũtambũra mũno na akĩheo kanya ga kwaria na akĩaria wega mũno ũrĩa arĩroraga bũrũri wake na ũrĩa ekwenda andũ a bũrũri wake. Na gĩthũngũ kĩega mũno. Fast forward. Biden akiuma. Kũroka trumpet etagwo Trump. Trump woka rĩ, ararora arona aca mũndũ ũyũ githĩ ndokĩte gũkũ. Na akĩheo blue eye nĩ ngũcenjia. Kũratuĩka nĩ maranĩria na RSF. Na tiguo twendaga. Kũratuĩka bũrũri wake nĩ ũrahũra mbeũ njĩthĩ Gen Z. Ndĩrenda mũthiĩ mũthuthurie tũmũtunye blue eye. Ngai. Tũmũhe red eye. It's very serious. Tamaka red eye ĩheagwo manjakara. Kai. Nĩ mekũmũtunya red eye. Blue eye. Blue eye mamũhe red eye. Tondũ onake nĩararehe thĩna. Erwo nĩ egũka gũthuthurio rĩ, araugire we ndangĩtigana na China. Nao marauga. Ithuĩ nawe. Kai. Andũ a Kiambu nao marauga wona wa mũratha. Wa mũratha kagombe kũu nĩkuo kũrũria. Wa mũratha kagombe kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Marenda Kiambu yeheranio. Ĩthikũ Ĩtiga gũtuĩka ya Mount Kenya. Marauga nĩ nene mũno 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 mũno. Ũru nĩ ũroiga. Ndituĩ ndauga atĩ wona wa mũratha kagombe rĩ kũu nĩkuo kũrũria. Nĩ atongoria acio wona wa mũratha kagombe. Maramenyire nĩ nene. Marauga nĩ nene mũno. Ũcio rĩu nĩ itha nyokabi na itha ngarĩ. Mareta kamũcemanio. Marona atĩrĩrĩ mbeca nyingĩ mũno cia Mount Kenya rĩ nĩ iragayanio na Kiambu rĩ no ĩikarie ĩ wika ĩtige gwĩtwo Mount Kenya no rĩu Gĩthũngũri Kiambu Ĩheo ĩ ika. Nĩ ĩrĩ kĩrĩma kĩayo gĩtagwo Gĩthũngũcũ. No rĩu andũ ti akenu, andũ marehete thĩna mũno. Matige kũrehe thĩna. Ũcio itha nyokabi na itha ngarĩ. Nĩ ng'aragu. O nĩwe ĩratũma magayanie kĩrĩma. Marora blue eye rĩ. Kũringana na niĩ. Tareke ngunde. Ũcio nĩ habatara ngundo. Kũringana na niĩ rĩ. Makarora itha Charini rĩ. Nĩ aragatha mũno. O menda rĩu mamũgayanĩrie kĩrĩma. Magetha content. Andũ indo ikuma. Rĩu mũgĩkũyũ nĩ wa ciringi. No kũhang'a. No gwetha creation. Makaigua atĩrĩrĩ. Itha ngĩna rĩ. Nĩ akirire mũno. Ona tũrarigwo rĩu kĩama gĩkĩ gĩake rĩ. Nĩ akũrikoro atumia aya mathukĩtwo na athuri arĩa mathukĩtwo na Jubilee. Nĩ abatiĩ. Nĩ twetereire 21 days. Twambe tuone. Yes. Ithe Acari no akĩona nake nĩ mũndũ wa gũgĩthiĩ ũguo ũguo ũraigua arathiĩ agatũgĩrio. Acoka agatunywo ngerenwa. Itiraikara. Itha Fidelo rĩ nĩ hĩndĩ aragurumũka. Ũcio nĩ gũcũnga. No ng'aragu ĩkomaga gwake ĩgĩcoka kũroka kũrĩ aya angĩ. Ona kana enda kũgayania Western. Ng'aragu ĩkomaga kwa mũthee. Okĩragio nĩ ng'aragu. Nĩ hĩndĩ araruruma nda. Ĩgĩcoka kũroka kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu Acari nĩ ũkĩraga tene mũno. Athiĩ akarora. Kahura gacicio. Nona harĩa mita-inĩ ya thitima. Kagĩte kaime ũguo. Ona ndarahingũra. Kahingũra akahura ũguo na kĩgoti. Na akorwo nĩ mũndũ. Kono hau acũthia. Kono ũrĩa cai ikaire. 8:30. Akorwo na harĩa tũmĩberethi-inĩ twa eCitizen. Na ndĩrĩ ndekĩte. Wacimani ũmwe rĩ. Akunyera mzae kere nĩ toro. Kanjia kũruruma nda. Okĩra kanjia ngoma. Kanjia kuga ndĩraigua ngoro yakwa ma ĩkĩmiss Kalonzo. Ngoro yakwa ĩgwa Kalonzo. Wĩra nĩguo wĩ gũkũ. Na ndarahitha araria live live. Ndĩraigua andũ kuona tũtũmĩberethi-inĩ ũkĩhuha. Tume ya rock. Ekirio. Rĩu rĩ, ũkona rĩu mũthako ũrĩa ũrathakĩrwo kũrĩa igũrũ. Wanyokabi na Wangarĩ ndĩreciria ĩyo nĩyo ng'aragu. O nĩyo ĩramatindĩka. Kwahutahutio wa gatũ. Maikĩrio wa gatũ. Nĩ marona ithe wa Fidelo nĩ ararorwo mũno. Ndĩraigua nĩ arokĩra akagũrũka. Ndĩraigua ngoro yakwa ĩgwa Kalonzo. Ndĩraigua micĩte. Ndũgũ itũ na Kalonzo. Ndatinda toro. Nĩameretie pitu hihi. Kababa karaire heho-inĩ na kwĩna gĩbii. Atĩ nĩona tũmĩberethi. Yaani ũrandiga toro ũgathiĩ kũhuha mĩberethi. Nĩguo ndũkangaĩre. Na gũthoma mita. Kaura na kĩgoti. Atĩ monire o kamũtwe. Matinona matiramenya kana nĩ kana tie. Rĩu na waya rĩ. Nĩ kĩrĩa maracoka rĩu maramenya kwĩna kĩrĩma gĩtagwo Gĩthũngũcũ. Nĩ kũrĩ Kiambu nĩ kũrĩ Gĩthũngũcũ. Nao makĩona wa gatũ ciana ithome. Ĩng'aragu. Ĩng'aragu. Ũtaro nĩ wa Ngai. Rĩu maretia ĩ. Menya njiguaga biacara iheagwo mũndũ wĩna mũtwe mwega. Matingĩragĩũkire gũkũ. Rũrĩa kũrathimanagwo. Nĩ njoka. Ndikĩiguĩte icio. Nĩ aku mwande rĩu rĩ ũguo nĩguo gũikaire. Ngai wa mage. Na rĩu nake mũnene wa bũrũri rĩ aracoka araria na matũkũya. Ĩĩ, nĩatige ti mũkenu. kũrakara. Ĩĩ, nĩ ararakara. Oi, Ĩĩ, arauga kwĩna andũ macokete gũikara nyũmba njega, maobici mega cina aircon. Ĩĩ, makaugaga 500 ti mbeca. Ĩĩ, inyuĩ mũikarĩte nyũmba njega, maobici ma goro, mwĩna aircon, no marauga 500 ti mbeca. No andũ maramwĩra atĩrĩrĩ, Matano makĩ. 500, ona angĩ maramwĩra itikorwo ci 500, ikorwo ci 475 nĩ ũndũ wa kũruta. Ici nĩ irĩkũ ici? Hena empowerment ĩheanagwo. Oh. Ĩĩ, ya 5. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu andũ matigekoretwo makĩnegena mũno. Oh. Ĩĩ, rĩu arauga arĩa maranegena rĩ, Maraurutĩrwo nĩ ici. Makanecokete kũrakara. Atĩ matingĩmenya ũhoro wa real hustlers. Ĩĩ, magana Na nĩguo tũronire ambatĩtie mwaka rĩrĩ marau arateng'eragia ũrĩa wangĩ na kũu. Ĩĩ, ĩĩ, akĩmũrũria kũu Akĩte. akĩmuonagia. Ĩ, nĩguo ndĩraigua. Ndũnona? Nĩ ndĩronire, ndona kũrĩa ndacoka Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, katagathama. Ndirona. Ndũngĩaka nyũmba permanent ũthiĩ. Ona angĩkorwo nĩ akauma gĩtĩ-inĩ na agaikara na ũrĩa ũgoka. Akaingĩra nake Broadway. Ai, niĩ ndingĩthondeka nyũmba ũguo ngũtigĩre. Ona mwanjeheria. Broad based government. Broad based nĩ ĩyo yarerirwo nĩ ithe wa Fidel. Ndakora nĩ ndaranjia kũruruma nĩgacokerera thita. Broad based in short rĩ, no ta Wakaniaru University. Is another slang. No Wakaniaru. O no karĩtwa methire. Wakaniaru. Tũkompensatwo. Ũke ũrĩa ũtariĩ. Bata nĩ ũkire. Na ndarakira. Nĩarokĩra aka Miss Kalonzo. Kwanza hau hakuhĩ na 2027. Korwo ĩno yakwa ndiũĩ nĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũmĩtĩ anyitĩire. Areka ũũ etoro. Kana nĩ kamũtĩ. Areka ũũ ma ndĩraigua missĩte Kalonzo. Ndaririkana kwa cokuhĩ wakwa. Gacaprano. Ngui ikoragwo na mũthuri ũcio ti Kalonzo. Ngwĩre. Haya. Rĩu kaĩ gũikaire ũguo ĩ. Bũrũri nĩ ũkũrire ũyũ. Bũrũri nĩ ũkũrire. Bũrũri nĩ ũkũrire. Rĩu ona tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũgũcoka twĩke atĩa na igua ũrĩa maũndũ maikaire. Ĩ. Tondũ tũrĩ o hau rĩ. Rĩ tũrĩ o hau rĩ. Uma na maũndũ. Nĩ mweri ũtoima. Mũnene rĩ, nĩ arugaga ona affordable housing. Ĩ. Ũhoro ndiwĩkĩrĩte mũkonde, no nĩ arugaga affordable housing rĩ, nĩ ĩteithĩtie mũno. Especially andũ a jua kali. Oh, akorwo nĩ ĩteithĩtie nĩ sawa. Nĩ ũrĩa gĩtwĩraga. Nĩ ĩteithĩtie mũno, especially andũ a jua kali, atĩ rĩu nĩ marekĩra thuti. Ũhoro ũcio nĩ mwĩkĩre mũkonde. Ndinanyita connection. Nĩ mũkũgũrũkia mũthuri ũrĩa ũngĩ. Nĩ mũmũtindĩkire mũno. Ndinanyita the exact connection between affordable housing, 500, 500, gũthiũrũrũka na AC, jua kali na tai. Rĩu andũ maramwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo 500 nĩ mbeca rĩ, ũguo ũrenda kuga rĩ, ndũhe Harambee Stars. Nyũmba. Ĩhĩ, angĩkorwo 500 marauga nĩ mbia nyingĩ mũno rĩ, Atiga kũmahe mita. Handũ ha kũmahe mita ndamahe 500 o mũndũ. Kai, tũkaumĩrĩra kũ? Ũrauga ũguo kũrĩa mũkaumĩrĩra na Gachagua nĩ araririe. Aracoka rĩ? Nĩguo tũrarigwo. Nĩkĩ gĩikarire Ndaiguĩte ũguo? gwĩtuĩka ndarĩ fair. Ĩĩ. He mũmbunge ũrarĩtie. Ũrĩkũ? O wa Kiambu ĩno ngwĩciria. Agĩkorwo wa Kiambu. Nĩ wa Kiambu. Aiga atĩa? Atĩ agĩte gũcoka nĩ fair. Amũtũmĩre. Atĩ arorora kũ atĩ angĩra acoka nĩ fair tarĩ. Aracoka rĩ? Ngoria atĩ ithuĩ mũtiarĩhagia ithuĩ Tũmũmicĩte mũno. Imagine. No kaĩ no araria na kũu ĩ. Arauga ũũ atĩ ona mũnene akĩheana iria rĩa tũhũ. Ake bara cia gold. Na heanage 100,000 o muthenya. Tũtingĩmũcokeria blue eye. Andũ acio mombanĩra mũthuri ũyũ. Imagine. Ũmenye ũmwe ũmombanĩire na gũkũ na ng'aragu. Ĩĩ. Ĩĩ ume nake nyũmba. Ũyũ nake nĩ kũnyuguta ciugo. Ĩĩ no na kaba wĩnja. Kaba ũrarĩ wenja. Rĩu gũtingĩrĩ kũhũrwo mbara wĩ thĩinĩ. Ũrambici Kalonzo. Ĩga ngoro yakwa ĩramũmbici. Haha hakuhĩ na 2027. Ndiũĩ nĩkĩ. Atĩ kwa Sadami ũrĩa Kalonzo anyotaga nĩ maĩ ma. Arathiĩ akera mana macio aikire namo atĩrĩrĩ atĩ moige atĩ atĩ president akasupport Raila. Ĩĩ nĩ maramwĩraga. Okorwo ti ũguo nĩ makamũrega. Atĩ 2027 Ĩĩ. twĩ Raila rĩu mĩaka ĩrĩa ena hetwo nĩ Ngai rĩ aheo ĩtano nĩgetha ũyũ wĩkuo no arũgame 2032 athiĩ 10 nĩguo maroiga. Maramwĩraga support baba mana mau. Coka akamboeka akaiga atĩrĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩramisi Kalonzo ũguo. Mwana ndĩrakahauka. Ndaririkana ũrĩa Kalonzo manyitaga guoko. Aramũrutĩra mundi o matano. Ndingĩenda ithako. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ciunangaga igakohora mbembe igacoka ikarĩa mabebe ona uma na kagombe gatingĩona gĩa kũrĩa. Saa shamba yangu iko empty, saa ni kulima tena nimeanza tu kulima. Ndĩrakoretwo ndathika kangĩ rĩu no ngakĩrigwo kĩrigica gĩkĩ rĩ kaũndũ gĩkĩgĩaga ciana hingo ciakinya handũ. Kale ingekuwa shule ningeingia niambiwe leta 100 ndo usome. Hiyo ni nini? Kwani unalipa mwalimu Saturday 50 ndio usome. Kama mbere ya andu kuga ati he mundu urahinga university mundu ucio ngwiciria ni agirire kurorwo tondu no ukorwo hihi he handu haigukite. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Mũingĩ kũrĩa Donholm gũkũ Nairobi kũmundia ngari ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ na maabitha a borithi Kutus na mwena wa Wang'uru matiraire toro makĩgitĩra kana kũrangĩra thibitarĩ mũnini wa Kutus. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũingĩ uma na marakara nĩ ũmundirie mwaki bathi ya kambuni ya City Shuttle thutha wayo gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Donholm gũkũ Nairobi. Riboti ya maabitha a borithi ĩgatarĩria atĩ bathi ĩyo ĩgũthire na yoraga mũtwarithia ũmwe wa nduthi ya bodaboda mbere ya mũingĩ kũmĩmundia mwaki. Hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu ndereba ikanga na athii arĩa mauma bathi-inĩ ĩyo nĩmahotire gwĩthara na maabitha a borithi magĩkinyia harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire. Bathi ĩyo nĩ ĩkwanangĩkĩte nĩ mwaki ũcio. Mwĩrĩ wa mũtwarithia ũcio wa nduthi ya bodaboda ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũcio nao maabitha a borithi no marakinyanĩria ũthuthuria wĩgiĩ mũtino na gĩcanjama kĩu. Twerekere kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa maabitha a borithi mwena ũcio matiuma na wĩki tiga o kũrangĩra thibitarĩ nini ya Kutus ũtukũ mũgima thutha wa aikari kũruta mũkana wa kũmĩcina. Ũũ nĩ thutha wa gĩkundi kĩa anake marathakaga mũbira kwerekera kana kwerekeria ũmwe wao thibitarĩ-inĩ ĩyo thutha wa kũgurara magĩthaka mũbira wa magũrũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus. Ĩndĩ mũrangĩri wa thibitarĩ ĩyo ararega kũhingũra kĩhingo gĩa thibitarĩ ĩyo. Clement Kioni araguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe mwena ũcio hĩndĩ aratorio na arakua thutha wa kwĩhĩrwo nĩ nguraro. Nĩ gĩkuũ kĩng'ũrĩkĩtie aikari arĩa marateta nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo kwa ũmwe wao na marika gũtuthũra gĩcanjama kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie maabitha a borithi kuma Kutus na Wang'uru gwĩkinyia na ningĩ gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ĩyo na maruta mũkana wa kũmĩcina. Tunataka kwenda nyumbani, ati juu tunapitia hiyo njia ya hospitali hatuwezi pitia. Tumefungua njia huku, wanapiga tu watu, wanapita tu na watu hapa. Shida ni hawataki kuona hata vijana wametulia, na ni mmoja wetu kweli amededi. Hii shinda yote imeletwa ni wale wanakaa huko ndani wanakosa kufungua hiyo gate. China wakakasirika, wakaleta vunjo. Hiyo vunjo ikawa kubwa. Sasa watu wamekasirika, sasa mtu amekufa. Sasa walikuwa wanataka kusoma mpaka hiyo nini, hiyo hospitali. Hospitali haisaidii. Kwanza hii mambo ya SHA tunaulizwa kwanza SHA, hiyo ndio inaua watu. Ndio hiyo SHA ukiulizwa mara mbili tayari umekufa. Hospitali imetusumbua kabisa, ndio maana ilikuwa inataka kuchomwa. Arutani arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya arutani KUPPET rĩu nĩ mokĩrĩire atongoria a ngathĩ cia matũũra-inĩ na ngathĩ ya gĩbũrũri makiuga atĩ nĩ marekwo atĩ nĩ maheirwo heheto nĩ thirikari nene nĩguo kũhĩtũkia ngirimiti ya nyongerera ya mĩcara ya mwaka wa 2025 nginyagia mwaka wa 2029. Ici iraithiranio nĩ Gĩcukĩ wa Ng'ang'a. Ona thengia ya mwaki wa arutani kuoneka ta wahora thutha wao kwirwo nĩ mongererwo mĩcara kũhĩtũkĩra ngirimiti ya mwaka wa 2025-2029. Rĩu arutani a ngwatanĩro ya KUPPET nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia atongoria ao makiuga maramũkĩrire ngungo nĩguo kũmĩhĩtũkia matakũrũmbũiya makaya ma arutani o ta ũrĩa mekire rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano. Nĩ tondũ recently nĩ tũraheirwo kĩndũ gĩtagwo CBA na rĩu tũcokete tũgatuĩka the laughing stock in the country tondũ gũtirĩ mũndũ tũramenya mbeca iria tũrongereirwo ciĩ kũu media-inĩ na kila pahali. Rĩu ithuĩ twauga ta arutani a Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa gũikara tũrakarĩte na tondũ tũtirĩ akenu tũtingĩkira rĩngĩ. Tuone tukiongererwo nginya CB 26 and it is and 36 shillings 345 shillings. What matrix did TSC, our KUPPET national office, use? Hamwe na ũguo makiuga ũtungata wao wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ kuona gũtirĩ insurance iria marengagwo iraruta wĩra. Gũkũ makiuga gũtirĩ rĩandĩkithia ona rĩrĩkũ rĩa allowance rĩrakinyanĩirio kũringana na ũrĩa maiguithanĩirie. Ndaiga nĩ ndoka gũthondekwo ũrahũthĩra kĩ ndĩ mwarimũ koguo nĩ it's comprehensive. We wenda gũthimwo ũthimwo kuma thakame because your money is being deducted. Let them not deduct us twice. Na nginya ĩyo twadeductwo ya SHA, it's not covering you. Makena ndiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga by the way. Arutani aya arĩa nĩ a mathekondarĩ na junior secondary makiuga matirakena nĩ ũrĩa job groups ibangĩtwo kuona arutani amwe magũtũra ngathĩ imwe kwa ihinda gũkũ makiuga marenda job group C4 yeherio kaimana. C2 nĩ ya arimũ a diploma nĩho mastagnatĩte a whole lot of them nĩ aingĩ mũno me C2 tondũ TSC ĩkoragwo na one automatic. Koguo wandĩkwo wĩ C1 wathiĩ ũgakorwo automatic C2 ũgastagnate. Wandĩkwo wĩ C2 ta degree ũgathiĩ C3 ũgastagnate. Magĩcoka makĩ introduce C4 ĩrĩa ĩtarĩ ho, it was sneaked in. Rĩu haha C4 ĩno tũrenda yeherio. For example, mwarimũ angĩambĩrĩria B5 ũingĩre C1 to C5 ũingĩre D1 to D5 ũhandwo ũikare mĩaka ĩtatũ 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 no ũthire gũtuĩkĩra chief principal matu-inĩ tondũ o handũ ũraikara mĩaka ĩtatũ ĩtatũ wambe ũtamaki kuma uma college wandĩkwo na mĩaka 30. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njetagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na gũthagathaga mohoro makĩria marĩa ũkwamũkĩra ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a bamĩrĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ maũigui mega. Gwakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Mũtaikinya Kingpin himself himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja kameme akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ithe wa Njaũ, a very good morning. Good morning Mama Adrian. Mama Njoroge. Yes. Leo ni Oh, TBT. Njoroge. Ni wa Njoroge. Ah, toguo. Kũrathiĩ atĩa? Thirĩ na ũru. Ona getagwo ithe wa Njaũ. Oh, ithe wa Njaũ. Na agĩthaiga. Kana ithe wa Ah, no, at least Kana no. ithe wa Njirũ. Ithe wa Kĩnyanjui. Ithe wa Kĩnyanjui. Haiya, nginya ithe wa Kĩnyanjui. Haiya. Oh, that's good. Nĩagũbatithio etagwo Stephen. Ti anyu. Oh, no Stephen na Kĩnyanjui nĩ the same name. Oh. It's the same name. Akĩrĩ step hen Kĩnyanjui. You overthinking. No ta Milka Mukami, it's the same name. Nake Wanjikũ e haha. Andũ nĩ marakũgathĩrĩria mũno haha. Arĩkũ? Marauga atĩ pia Dan ni kama ako na blue eye. Kĩu nĩũĩ nĩ kĩgathi. Highly favored. Mũndũ mũtũgĩrie mũno. We no understand blue eye nĩ kuga atĩ ndũĩ rĩu niĩ ndingĩmenya atĩ mũno. Blue eye njiguaga nĩ it's a certain level of respect na gũtũgĩrĩka na ũguo Na kaũndũ kũganwo. mũthemba ũcio ĩĩ. Na nĩ nyonaga wĩna kaũndũ kau niĩ. Nyamũ ngathĩti-inĩ ti ithuĩ ĩraiga. Bũrũri-inĩ wa mũgĩkũyũ rĩ, nĩ nyonaga wĩna kaũndũ kau. No rĩu rĩ, bũrũri-inĩ wa Amerika rĩ, atĩ nĩ marenda kũgera ritho rĩu. Ĩĩ. Uma gũkũ rũcinĩ nĩ njũĩ nĩ wĩiguire. Nĩ ngũciguĩte na gatonye. Na matigĩraga magagũtiga ũguo no nginya makũhe rĩngĩ. Oh, magũtunye rĩu magakũhe rĩngĩ. Either black eye. Atĩ kwanza atĩ magĩtũtuga blue eye matũrugĩire nginya tũng'aurũ. Na rwĩmbo rwa country. Wa Brad Paisley. O rũririo nginya kũrĩa kĩrĩa thonda ĩkarangagĩrwo. No we ũrarega ritho rĩu nĩkĩ we? Bũrũri-inĩ wa mũgĩkũyũ. Reke tũthiĩ kahora ithuĩ. Reke twaragie ma. Ithuĩ tũrĩ a Ngai na riũa. Aca, aca. Mũgĩkũyũ kwanza ona ũraigua mũthũngũ nĩ ararĩgĩra. Mũgĩkũyũ ona nĩwe mwĩhĩre akĩrĩgĩra. Ũrenda kuga twabangĩtwo. Agũrũkana nĩ wona ũrĩa ahete mũthuri ũcio blue eye. Rĩu aramwĩra wancham. Twabangĩtwo Rĩu anga kuma nĩ rĩa black. Twabangĩtwo kuma Gĩthũrai nginya Washington. From Githu to Washington. Abangire andũ Gĩthũrai. O nĩ kũmabanga. Araga gwĩka ũrĩa Nginya arĩa makĩrĩ kũmwĩtĩkia. Rĩu ũrekĩte Ngai nĩ amũhete favor ya rĩrĩ ya gĩthiũ convincing. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩ kandi Na gĩthũngũ. ona ndũrabatara kũmwĩra atĩ thaa cigana. Yes. Nĩ hau hau rũrĩmĩ na gĩthũngũ na nĩ orator. Yes. Ĩĩ. Nĩ akĩũĩ biũ. Nĩ orator. Ndabatara gũthoma handũ. Nĩ kwĩna arĩa Nĩ matimũĩ. Rũrĩmĩ rĩ. Ta Mũnyoro rĩ. O Mũnyoro nĩ makwamba kũgĩa doubt. Kĩgoti ũrĩa gũkorwo acoke aririganĩrwo anjie kuga nyũmba itũ. Nĩ Washington. Nĩ Washington. Ai, athũngũ marigwo. No athũngũ makũroragĩra haha. Eni. Matirarora ngoro. Nĩgethi mahana rĩrĩ kanda ciho citakoragwo ciĩ thaka no cikoragwo na irĩtu arĩa thaka biũ. Rũrĩmĩ. Ũrigagwo araconvince nĩ atĩa mũthoni. How? Hapana, huyo ni kazini yake. Rĩu ũngĩrora ithe wa Ngena rĩ, na ithe wa Ngena niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩmwendete mũno. Ta rĩrĩa iyĩtwo mbũri ndarĩrĩte. Indo cia thakame ndarĩrĩte. Ithe wa Ngena nĩ arĩ rĩu kĩũndũ kĩu gĩa kwaria. Nĩ arĩ gĩ charisma. Ĩtagwo charisma? Yes. Charisma. Nĩ arĩ kĩũndũ kĩu ta kĩũrogia ĩkoragwo tu kĩũndũ kĩega we gĩ charisma. Yes. Mamwĩtaga Kĩnyara. Yeah, ĩ kũrĩa. The Kinyaras. Magacoka makamenya ti mũru. Nĩ ndĩrona ta rĩu nĩ agathĩkĩtwo mawĩra ma kũnyitithania arĩa mararũa mabũrũri. Na magacoka makamenya ti mũhũtu. Tondũ rĩngĩ no akĩmenya no mwana wa mũthamaki. So no ngena. Haya magoka ithe wa Gachagua. Nake rĩ, thĩna wake mũtingĩgia nake. Ũcio no ariuga. Ndũkanamwĩre atĩ icio nĩ citũ. No ũkaigua interview atũhũka. Wenda wega wĩyuge mbere. Akamba akarora no anjĩrĩte icio ngũcitũhũkĩra Meru FM. Rĩu makakĩrora. Magoka Wacharini. Ũcio nginya thaa na kĩratũ kona nĩ Tom Ford, na ũrĩa araiga tũgũrũ na ũrĩa araria na nĩwe eye contact, nĩwe arĩa maroraga ũguo maitho ũguo ũrĩa ndĩrakũrora. Matibucagia, matiheragia hau. Marutaga nginya kĩrĩa mathiaga Atlantic nĩ rĩ kwĩ makuhĩrĩirie ocean kũmũbecera tũng'aurũ. Nĩ ũrĩa aririe. Ithuĩ gũkũ rĩ Nginya akĩheirwo ndege cia mbara. Ĩĩ. Tũnyitanĩire No, nĩ ũguo nĩ mũmũĩ. Ciacokire rĩera-inĩ we, itiakinyire. Ũcio mũgĩtũcokeria rĩ. No mahĩtia ti mangĩ. Ĩĩ. Ona acio mamũtaraga. Na arĩa ma-implementaga. E wĩnyitanĩrie ũguo rĩ. Na no mwĩthĩ rĩ. Ĩĩ. Na nĩwe mũthuri ũyũ njiguaga nĩ arakomaga ũguo agacũnga ũrĩa Bideni. Ĩĩ nĩ tũmĩaka. Mamakire matirĩ mona ũguo. To ta rĩu ona Afrika rĩ. Museveni ca. Museveni ndangĩaria ona ndangĩendeka. Mũtumia wa nahake andũ ũrenda andũ aitũ a mĩkawa ca. Tanganyika. Rĩu ũrĩa makuhanĩrĩirie ndirona mũno. No anga ũrĩa rĩu- Warora ithe wa Fidel rĩ na ndakariganĩrwo TBT nĩ erĩga gũtũhorokeria mbeca na haha AU. Ii marĩa twamũtwarire cia campaign ma nginya dancers tũkĩmũtwarĩra Ice Kuti. Ndarĩ arahũna no araruruma nda nao ndarĩ rĩtwa rĩega kũu. Yes, ĩĩ. Acio ona matimwĩtĩkagĩra. Gwatigara wangĩna rĩu ũyũ nĩ achanuo rĩu gwatigara wangĩna na wa mũnyoro. Na mũnyoro akĩrĩ o kũu. Akorwo nĩwe ũramahe info. Ena kũu. Amunyoro Tondũ gĩthĩna gĩkĩ kĩragĩũkire kũu. Ĩĩ athiĩ. Amunyoro atwĩrire mwatigana na mũndũ ũmenye hatirĩ kũmũhe thayũ. Ĩĩ, mwatigana na mũndũ Kaina nĩguo tũhunjagĩrio nĩ kansara gũkũ watigana na boyfriend kana mũthuri ũgatiga kũmũtwara igoti-inĩ. Mwatigana na mũndũ gũtirĩ thayũ. Ĩĩ. Ena kaĩ ndaramũhe ma. Ngwĩciria nĩkĩo rĩu agĩkwa ahana ũguo. Ĩĩ tondũ ũngĩkorwo na ex ũhana ndadi wa mũnyoro. Mwegoko mwerera-inĩ wanja ũkaigua nĩ arehera mwana agakatiga lift-inĩ. Hey, wa mũnyoro no eke ũguo niĩ ndiramwĩtigĩrire aigire ũguo. Ĩĩ tiguo augire. Nĩguo Nĩguo ũrona. Watigana na mũndũ. Watigana na mũndũ. Ndũkamũhe thayũ. Especially- Thayũ nĩ matu-inĩ kana kwa ngoma. Especially korwo nĩ mũndũ ũcio wa gũtiga. Mimi unaniacha. Mimi. Eh, utajua ujui Mimi wewe. unaniacha kwa mataa, kwanza kwa mataa. Kwanza unatafuta wanaume wengine muniache. Na munapiga kura muniache. Utanijua wewe. Eh. Nĩamũtindĩkĩte. Hihi, ombanĩirwo nĩ ta rĩu mũgũtambũrũko ũyũ ũrarĩ wa Gen Z. Nake awa no nĩ nake nĩ ng'aragu ĩraraga gwake ĩgĩcoka gũkinya gwitũ. No kaĩ mũndũ akinyia mĩaka ĩyo ahũtaga. Eni, no ndakĩmitũ na blended. Ĩ tondũ passion he ũndũ juice. ũngĩkũra mũno ningĩ mũndũ acokaga ta mwana i. Ũno nĩ wĩita bisc. Ĩ bado. Tondũ mũndũ ũrokĩra ũtukũ gatagatĩ akahũta. Wamenya rĩu ena mũndũ wĩ kũrĩa treasury riko. Erwo gũtirĩ akarorerwo nĩ mbandi. Andenda ũcungwo. Cai ndũgacungwo. Acio nĩmo mahĩtia mekire. Ta brother yaku andĩkĩtwo bengi ũkamwĩra ndũrĩ mbia na nĩ ararora account. Atagia cai ũtarĩ mũcunge. Anene aya nĩ macokete gũka kameme mũno. Nĩkĩ ningĩ? Eh, marenda kũmemerekia. Igua gĩkũyũ ũyũ kana nĩ ũrĩa wa na wakinya gũkũ Petrans wĩ karibu mũno. Karibuni nyote Petrans campaign kuma Petrans Driving School. Gũkũ tũrakwĩra ũke tũtirithanie nĩguo tũkũhotithie gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku gĩa gũtuĩka a professional driver, na nĩkĩo tũkũrũmbũyĩtie na Ushumi package ĩrĩa tũragũtuga na 15% discount, nao Petrans Usalama Foundation magagũtuga na soft skills ta free first aid training, free basic motor vehicle maintenance na customer care. Tũcerere Kiambu Petrans Plaza, Gĩthũngũri, Limuru, Rwaka, Banana, Gachie, Wangige, Dagoretti na Kawangware. Thimũ nĩ 0721 328383. Right, wanasema ati hawa maex wametuzoea sana. Mi siachikangi. Ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College aciari karibuni nyote Petans nĩ tũmũrũmbũyĩtie harĩ marĩhi ciana citũ ikagĩa na chance njega ya kũgacĩra mathomo-inĩ thĩinĩ wa ultra modern state of the art facilities kwĩna equipment cia kĩrĩu na lecturers mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Kothi citũ nĩ hair and beauty, IT, automotive engineering, fashion and design, electrical installation, Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Limuru, Thika Town, Naikuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole. Hũra thimũ 0707 490 390. Nyũmba ya mũmbi nĩ twĩtire tũrĩthikagĩrĩria kameme nĩ rendio ĩkinyanĩire kĩro harĩ ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanikayo kamũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanikayo kamũingĩ. Right, a very good morning. Atĩ arata aitũ marenda cai wa L&T ũcio nĩguo ũrarĩa tondũ wa rĩrĩ. Mũnyoro nĩ atĩ nĩ ex ũrĩa ũrũgamagia nginya ũhiki. Atĩ nĩũ ũngiuga ũhiki ũyũ ndũkanyitithanio. Ũmũiguaga agambĩtie tũratũ ko. Na nĩ ũratangathĩtwo maita mana. Skymart Supermarket, mũgeni wakwa nĩ akinya. Ngwĩrĩre ageni arĩa ndĩ nao thutha ũyũ matikĩrĩte Ngai na njĩra nene mũno. Skymart Supermarket maratũra nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata, mena branches 14 guothe bũrũri-inĩ, na ihinda rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 10, Skymart Supermarket mena offers na discounts, na nĩgetha ũkenere offers na discounts harĩ fresh groceries, household items, electronics, wĩkinye rũhonge o ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhĩ nawe, kũrĩa Kayole, Umoja, harĩa Hasifo, kũrĩa Tena branch harĩa Tena Estate, kũrĩa Market Umoja harĩa hakuhĩ na bengi ya Cooperative Bank, Deacons Court harĩa Moi Drive, Molem branch, Ruai na Kibo. Wĩingĩre Skymart ũkenere discounts and offers iria menacio harĩ indo itiganĩte. Very, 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 very good. He, si tukiachwa hatuachiki. Ai, mimi kama mimi. Hiyo ni TBT, sio in this digital generation. ABZ Edu e-learning platform nĩ njĩra ya kĩrĩu ya gũtheremia gĩthomo nenda-inĩ ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mũrutwo wa secondary. Gũkũ ũrathoma subject ciothe na njĩra ya PDF notes, audio notes.